Esa nenda kulete ndararuga miti githii kigima. Kira kia bau. Githii kia mutu. Niki, bana wendete kurehe kandi riri kwene. Tikwene githii giki rehetwo gigitu ithuothe. Ona cio thia tigi yake ni kwandikitwo. Niki kurathire. Kaja ngathi ngamunengera mikebena ya bebe. No kirutira mutu ri. Arutira mutu mukebe umwe. Aya. Akuiya uguo. Nĩ kaũndũ amenyeretie. Ndamuria atĩrĩrĩ, anengera ndamũra kawajia mũtu kana anengera mũtu wa mũndũ ũngĩ. Ndamwĩra reka tũthime. Ndaruta karatathi-inĩ gwĩkĩra mũkebe-inĩ. Nĩ mũkebe ũmwe kararara na ti mũkinyu wega. Arabu rĩu. Ndamwĩra ndĩroima hau. Ndamwĩrire nĩ wandirikana wega mũno ngũneire mbembe mĩkebe ĩno 4. Ni mutu mukebe umwe mikabe 3 yathiko andi kundira githii-ini gitigagiria mutu ndamure githii-ini gitigagiria mutu tondu githii-ini kirugaga ngima tondu githii-ini mundu. Aya uramuruma uguo korwo ni ngiramwiririe atia ni weka wega muno ni ukurathimwo ngakurehera mbembe ingi kiria ikonia rimwe witeithie hauti hega ni nguri ndamwendima andi kunjiguithia githii anga ni gitigo na mutu wake tondu ngahe mutu gutigaga macini ndamuria atiriri mundu uyu we ungithi ugura iria wikire gibuyu iria rite mweri ugura urutare gikombe nuthu ukiruta gibuyu-ini we ndamande kuga we ni utuigire we tuthiro ndoiga gitiraga thia athia gwatiara thitima-ini ngahoria tiki ona kokoda kurea kizungu mpukuti kiora kizungu mpukuti ni ndoige ndigakuaga na ni mundu yudaga kiyaga riweri waro ndakora thii atiri no nyambira ngajohorania githii anga nigetha nyone kuria mutu wihithite ndamwira ohorania aracokire gwika atia riu acokire akaingira na kuu thiini wa njira anga hahe mutu wiho anga mwena anga thiiri akihutiga ndauyirire reke ngunengere guo ndamwira ndurehe kahe na thina ati ndungicona gwikua mutu wene ndamwira ni mutu wakwa ndagakua mbembe iria ngurehete cia mutu ucio niguo ndaiyira utukwati kunjira ati mutu wene ha anengera mutu ndirainuka na ndamenya hau uguo ri kondi ndithiaga na ngethira rini kauri githiaga atia katogitira mbembe na kuhingurira thitima kake maundu meri andu makuaga aria angĩ ta ciana niki